Ambunge mbunge-inĩ ya bũrũri arĩa manyitaga thirikari mbaru rĩu nĩ mathiĩte na mbere na gwakĩrĩria ndereti ya gũtarĩria mũingĩ matũũra-inĩ mawĩra marĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ ateti amwe kũhenagia mũingĩ gũtirĩ wĩra ũkoretwo ũkĩrutwo. Ndeto nyingĩ mũno irathiĩ ikĩheanagwo nĩ andũ marĩ ngari igũrũ, arĩa angĩ makĩũrũra makĩheana, no tũgakĩigua atĩrĩrĩ, tondũ andũ aya nĩ ithuĩ mathurire, nĩ twagĩrĩirwo gũcokia makinya na thutha tũke tũmere thutha wa gũtũthura wĩra ũrĩa tũmabangĩire wa kũmarutĩra na harĩa tũkinyanĩtie nao. Tũgũcokanĩria na atongoria na andũ aikari a itũra kwarĩrĩria maũndũ marĩa megiĩ gũkũ, barabara ĩno ĩrakwo haha, kũria ũhoro wayo ũgũthiĩ atĩa, kĩharo gĩkĩ gĩa Karatũ gĩkahingũrwo rĩ, kũria system ya irrigation ya Rwabũra nĩkĩ ĩtarĩ ĩranjia kwaria wĩra, kũruta wĩra. Makĩria hĩndĩ ya gĩikaro na mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Karatũ Gatũndũ ya mũhuro, marauga atĩ kuma thirikari yatuĩka ya ũrũmwe rĩu nĩ macindano marĩ kuo ma andũ gũtaha makĩinũkagia kwao. Ambĩrĩria siasa tũngĩkorwo tũtete na na ũndũ mũnene mũno na ndĩrenda kwĩra andũ othe arĩa marathikĩrĩria rĩu thirikari nĩ ya broad base nĩ mũtharano wa kũrĩa taũni indo nĩ gũtharana tũratharana tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarenda kũinũkia indo kwao wona kagombe ona barabara handũ ĩrathondekwo akagutha aroretie kwao. Gũkĩrĩ ũguo mathiĩte na mbere na gũthingata mũingĩ ndũkaiywo maiywo na ũheneke atĩ gũtirĩ wĩra mararutĩrwo, rĩrĩ kahũa, cai, motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ na gĩthomo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ mathiĩte na mbere na kũgacĩrithio. Kĩharo nĩ kĩrakwo? Gĩa kĩ? Karatũ? Haya, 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 ũike mũhuko, ikara hau tondũ nĩ ũgũcokera ũrĩa mũndũ wauga. Kĩ kĩrakwo? Mũrĩega? Na ithuĩ kũrĩa Mbogoro Primary School nĩ kũrekirwo renovation ya irathi iria ciothe cirarĩ kũu iria irairaga. Ona President William Ruto ndarĩ handũ amũhĩtĩirie, hatirĩ kĩndũ mũmuoete ageka atĩa, akamuma. Nĩ mũkamũhe kura? Nĩ mũkamũnyitĩrĩra? Ihinda-inĩ rĩu maugĩte ihinda nĩ ikinyu rĩu thirikari yongerere kĩgĩna kĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthukĩra kaunti ya Kiambu kumana na ũingĩ wa andũ ũrĩa ĩrĩ naguo. No nginya mbeca cibuate region ya Kiambu. Na region ya Kiambu rĩ, eh, tũtingĩtuĩka tũmĩciragia hĩndĩ ya tũrenda kura, no guoka maendeleo tũtiramĩciria tũkamĩtukania na andũ arĩa angĩ. Ũguo tũrenda kuga atĩ thirikari ĩkue Kiambu region ĩta region, maendeleo tũreherwo maitũ, president atige gũthiĩ Murang'a akauga Mount Kenya agataranĩria na Kiambu. Ambunge arĩa manyitaga thirikari mbaru rĩu maugĩte atĩ ti acerere gũkorwo makĩhũndũra mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ gũkorwo ũgĩcoka thirikari-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ndarugu Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.